muthenya wira nirambire ratuhe uthuthuria wayo uria yikite wa giti gia president iratwira kuringana nayo Ruto na Raila maigananitie at 42%. Iratwira umuthi igutuhe uhoro wa running mates. Na running mates ri iratwira yaikia moitho munoro wa Kenya Kwanza ri irona mundu uria preferred muno ni andu ri ni Musalia Mudavadi arumirwo ni Kithure Kindiki Kithure Kindiki na mumenyere kumwitaga Kindiki tondu no atuike Kithure Kindiki ucio niwe wa keri arumirwo ni Anne Waiguru ugavana wa Kirinyaga. Yes. Ucio ni mwana ni tumathome othe amwena wa Kenya Kwanza. Tondu ni kuri na speaker Justin Muturi anake ena 9% niwe wa kana. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wa kuria Mathira ena 8%. Mheshimiwa Dede Nyoro wa kuria Kiharu no koro ni arendagwo agira heirwo 4%. Mheshimiwa Susan Kihika Senator wa Naikuru 1%. Mheshimiwa Alice Wahome mbunge wa Kandara 1%. Governor Alfred Mutua wa Machakos 0.5%. Senator wa Bungoma Moses Wetangula 0.4%. Others 1.1%. Andu matarari na anja ya gucokia kurega didn't madu matoe ni kule matoe those who didn't answer ni kurega and then there are others who don't know na aria matoe ni aingi ni 30%. Ni 30%. Ucio ni mwana wa Kenya Kwanza na ni uthuthuria wa ngathiti ino ni tuke kwa Azimio nao marauga atiriri korwo nation yoria ngathiti na nation yoria andu no mungenda atuike running mate wa Raila Odinga andu ana hari 10 maragire mangenda Martha Wangari wa Karua Kalonzo Musyoka andu atatu ni mangihe Kalonzo Mheshimiwa Peter Kenneth mundu umwe hari 10 Sabina Wanjiru wa Chege Maito wa Muranga andu atatu hari 100 Charity Kaluki Ngilu andu eri hari 100 Peter Munya andu eri hari 100 Ali Hassan Joho kugikorwo na andu 100 rimwe maige marenda umwe no athure Joho Wycliffe Ambetsa Oparanya ucio na 0.4 uyu ni mutu uri kwareho gucia ndio mutu wa matia ni ararimia na yeri okay aya ni agiuka hau ringi 0.3 your friend Gideon Moi thoma cia Gideon thoma tuire Gideon cia Gideon thoma ni murataguo 0.2%. Yes 0.2%. Acidito ni others tondu others mena 0.3 don't know she Azimio ri ni nini ni 13%. Kogwa kwa Azimio gadadu Moi marenda ati maramenya ria marenda guku kwa kire nona no gucenjie muno tondu iko hena 30% ri ni kwenda ni 30% no icenjie uria ungiheo no kwa aya ri taru igenegerwo Martha Karua ri ndingicenjia Karua igenegerwo Kalonzo ciothe ici don't know stigicenjia Karua atongoretie guothe otiga ikamba-ini kuria kwa Kalonzo Musyoka kuria Kalonzo ena 57%. Karua ena 20%. Ena 51% koko Nairobi. 48% Rift Valley. 31% Northeastern. 34% Coast. Kalonzo Musyoka agigwa ni nguthie nie mani ngurugama ndeika riu nie ndikurugama naya kana aya agithie na andu igana wa Musyoka witu agithie na 27%. Kuria kwa Coast agithie na 10 kwa Coast kwa Kalonzo ti Coast Njoroge kuria North kuria Lower Eastern yo ni Eastern mete Eastern yo no ire 10%. Niguo kuratika niguo harero haha tu na nduru urahona no athira na andu 10 ndangekeria andu 10 agithie ika angima Azimio na andu acio 10 nego kwiranea andu 10 tu no agithie nao acio ngithe maratigwa Azimio haya he kaundu kangi ndacoka ndona ke ngathiti-ini na ningwenda mwiroreria agathikiriria watikatiri Raila angihetia oria ri thura support yake ndiracenjia Ruto o mundu ri thura deputy kana running support yake andu mamwendete we ti nundu wa mundu ri arehe niguo ndona ngathiti yandikite cieri rugathiti gake turatiriri yaikia maitho kwa Kenya Kwanza ri irona Musalia Mudavadi tangeneo itondu no gitongoretie Mudavadi ri tumwe na ukora ari vice president uri aikarire wabici matuku maria manini muno thikũ 56 kwa Azimio na kuori agikome kuthi neno ri mekuya Martha Karua itiguo Martha Karua angi uyo Njoroge ri egutuika Kenya's first female vice deputy president or vice magashida gutikwa tuka ginya vice gutire tutire twa mahekeu tukorwo na vice maigi
ni kwa hindi ya Moi ndwe magicenjanagia uguo tareke nyone kana ndi maririkane Jaramogi Oginga Odinga, Joseph Murumbi, Moi, Daniel Toroitich arap Moi, Mwai Kibaki, George Saitoti, Professor Karanja Josephat Karanja, Kalonzo ndatikiteria Moi, Musalia Mudavadi, Wamalwa kijana wa Malwa, kijana wa Malwa, Mudi Awori, Kalonzo Musyoka, yacio ni 10 na rucoka ongerere deputy we ku 10 ruo ne deputy acio mune vice kwari 10 na mutigwa mutumia gutire twamane ni twagweta Moi Kibaki tumugwetire tutire twane mutumia haya tumuna rita riri tivyo tukugane wa Kenya nike jeroge niguo haya tane tuthi page 4 tugwete ayage tondu ona ayage no maraheirwo maxi no ni cia ngatheti eno he bata kunoti ino ni ngatheti ti ciama ciikite uthuthuria kana ciama ingi ni ngatheti ikite uthuthuria na iratwire iroire andu 2,400 bururi-ini wa Kenya amakinyiti miaka 18 na marakorwo mathiite county ciothe 47 na maratwira result ici cia tuongerere kana turute igere yes plus or minus 2%. Yeah. Mena confidence ya 95%. Na ni uhoro uthuthuritio wega utanarekererio na University of Nairobi Institute for Development Studies. Yes. Mathakaro ni twakeigua ri atari tumucokere ciothe acha no turore kuri ari ni kwara ni tuthie reke andu manyite ora kuri mathakaro wa gicua-ini ena 34%, North Eastern ena 31%. Ni undu wa mundu to North Eastern ni ku ni rugongo rwa bururi kuria tungiwa ikaraga riri andu aria metagwo waria no amona North Eastern waria Eastern ni Ikamba na Tharaka Nithi na Meru na Embu Eastern tondu kwi Lower Eastern na Eastern Eastern yothe ena 20% Central kwao riu kwao ngemishumaga na mucie ena 60%. Rift Valley ena 48%. Western ruguru rwa bururi ena 41%. Nyanza 42%. haya nimekumwenda Nairobi ena 51%. ucio ni mathakaro kuguru cio ngeci average ri ni 41%. na ni otongoretie hari yothe kinya ungithimwa na uyu ngitiguo hari mundu urenda running mate ni Martha Wangari Karua kuria acinditwo ni Kalonzo ri ni coast niguo eka tuthome cia Kalonzo ciothe ni Kalonzo na 55% coast. North Eastern ona konia mucindite na 48%. Eastern ona konia mucindite na 57%. kwa guku kwa Martha kwa Central ri ni horo munene ena 12%. no kabira andu menda mundu wao haya Rift Valley 25%. Western 25%. Nyanza 20%. Nairobi 24%. Sio they go 27 average 27%. Peter Kenneth ri coast daredo muno tondu na 7%. North Eastern ena 9%. Eastern yeko ni kwa rumio few ena ki 1%. Central kwao aya 4%. na ni kwao ena inya kwao inya kai guthiaga atia ai okaga hindi ya githurano Rift Valley aya Rift Valley ri ni ageretie ena 10%. Western ona kuni ageretie muno na 10%. Nyanza ona ni ndona athiete bio ena 18%. Nyanza ni ageretie muno guku Nairobi gicuka ena 12%. ciothe cia heo average goka 10%. Wanjiru wa Chege maito wa Muranga coast daredo muno tondu ena 2%. North Eastern matimuwe ona matina muheo matikuwe wa Chege North Eastern handikitwo Kadash kana nega tukau ngwiciria matina ikia kura. Eastern ena 1%. Guku kwao ena 4%. kwao riu ni Central Rift Valley ena 7%. Western 1. Nyanza 3%. 2. haya Nairobi ena 3%. haya ciothe cia jumuisho ri yoka 3%. tukumakinye hau tukuna tukinye hau tugerie ngiro tonyo ikaine na munya tuthie ngiro na munya ni mo ikaine. haya ngiro kuria coast yana 2%. North Eastern North Eastern ena 3%. Eastern kwao riu kwao mucie kwao agia ki 4%. haya kwao Central ri 1 mutirona wira wa ngiro mwamuhe kamwe ina inyi Rift Valley ona kuo ena kamwe 1%. haya Western neko ni andu ena 4% ani maramwenda Nyanza ithatu
ciothe igoka igä Nairobi matina muhe onaki Nairobi matimuwe haya Peter Munya ndoikaine coast ndanaikirio onaki ndoikaine aya kaguthia atia kama matakimuwe haya minister wa urimi ndoikaine ko akiri dashi ino okay haya tugethie North Eastern ona kuma tiramumenya menya na hau rugongo hao haya ito ndo akimamero thiaga na hau agimatoragira ona kale ona cumbe wa mburi na wa ng'ombe na hau Eastern kwao ri ena 8% ngemi ciumaga na mucie 8% guko gwitu mana niguo amuteithĩtie arĩmi a macani onake kamwe onake na niguo amureheire mbia cia kahũa 1%. Nyanza neona kaba kuaga maramumenya maramuheire matina Munya ni ni ithatu no Nairobi onake ha tũrĩki nacio no ngĩtagwo Joho nĩ akoretwo akĩaria mũno Joho rĩu ndaci icio nĩ ciaingĩha Johori ena 2% kwao North Eastern matiramumenya Eastern ena kamwe Central Rift Valley na Western dash matimoe Nyanza ena twĩrĩ Nairobi nĩ wahed moja haya tugicikoroka hau kianda tuthie na kukure gwa Kenya Kwanza hĩndĩ maraikagiria kure iria maraheanaga rĩ mero ni Kenya Kwanza magicaria Musalia Mudavadi Coast nĩ ikaine na 22% North Eastern yakaheo 12% Eastern yakaheo 13% Central akaheo 9% Rift Valley ahetwo 19 Western 36 Nyanza 25 Nairobi 30 Kithure ke average yake kwa 19%. Kithure Kindiki ni aredwa Coast ni aheo 14%. North Eastern yake ndo akaheo 28%. Eastern kwa akaheo 20% no togoreti actually. No togoreti North Eastern na Eastern ogirora Nene Kindiki. Haya ogirora Central ena 12%. Ashidetwo tu no mundu gwitwo Anne Waiguru ku Central. Haya ogithire Rift Valley ena 12% ni mushidani Mudavadi. Ugithie Western kwa muikiria muno tondu kwa Mudavadi Western mwete ithatu ini ndakiringwo ni acia andu angi atatu akiringwo ni Mudavadi na aringwo ni Waiguru na aringwo ni Muturi tabe ucithome arafu to gucihutia na njira wengi urenda haya Western Kindiki na ithatu Nyanza ena 10 Nairobi 12 Nyanza ndungiaga nona kaundu kau no nĩ Nyanza rĩ turarora Nyanza ndũ ina nginya Githii niguo no ndũikũra ni kwa ODM no gũtakĩ mũndũ ta kanyamu Nyanza by the tiga mũndũ ndona ũtarĩ akamahĩmbagĩria andũ othe nao gũtirĩ mũndũ ũtarona kĩndũ kũu ona ngira mwena wa Azimio rĩ mũndũ ũtanaheo Nyanza no andũ erĩ tu no mũndũ ũmwe tu o Paranya acio gũtirĩ mũndũ ũtanaimagana kĩndũ gũcia nĩ iratathi rĩake rĩacereirwo haya Anne Waiguru ena 14% kũrĩa gĩcũa-inĩ North Eastern ena 4% Eastern ena 9% kwao Gĩkũyũ-inĩ ena 16% Rift Valley ena 11 Western 10 Nyanza haya 20% nona weta njira hau arathia 20% wa iguru Nyanza haya Nyanza mahe andu othe nitaguo ndona ni democracy iguru muno kuu Nairobi kuna 12% irahe wa iguru guku Nairobi toke Muturi Justin Muturi speaker wa bunge ya bũrũri Coast na 2% North Eastern na 8% kwao Eastern ni kwao kwa Muturi 4% Central ena 9% Rift Valley 8% Western mekomwendai ni wotongoretie ma 15% haya ena nyingi Western nginya ukira Mudavadi Mudavadi ena 36 haya Nyanza ena 13 you see ini nyamu no correct na Nairobi ire ena 13% no percentage tarone ire ariri ya andu aya taru nona kwina andu 2,400 madisipite to bũrũri wothe haya tuthoma thoma yangi aya angi tuthie Rigathi wa Gachagua Coast anake ena 3% North Eastern 8 Eastern 5 kwao 11 Rift Valley 9 Western 4 Nyanza 3 Nairobi ndoikaine Nairobi dana heo nake Dede Nyoro Coast ena hero 2% North Eastern Matimoe Eastern ena 2% kwao mushi 7% Rift Valley 5% Western Matimoe Nyanza 3% Nairobi 4% haya Susan Kihika 2% kũrĩa gĩcũa-inĩ Eastern North Eastern reketeke tondu cigene madashi matheri Kihika Coast ena 2% Eastern 1% Nyanza 2% Nairobi 1% Koukoge 0 Alice Wahome 0
Central heto 2%. Gai heko dana -1. Gucianoga. Nego koragwo -1. Gutindo ngeheo -1. Negative ni kuma ta kugo mwana cio watunyo. Ya ruto reke tucikinyia hau ni cia riu cio ingenekerea no athuthuria marakiuga atiriri matihetetie muno riu koguo na njira nguhi uria tuona haha Njoroge ri uria ndona ni hakwa ri ni ndona inyue agikuyu ni ndona uria muikaire ni ndona andu aria murenda tatubie page 6 na 7 utajira atiriri Mtajira. Okay. Page 6 na 7. Yes. Page 6 ni wacio makiaria. Menye mathakaro wani araiga ati ona we to nginya heo no aheo ni egucokia ngatho no nenda kurugama giti giaki. No nenda kurugama. Araiga atiriri I am in Azimio to stay and I'm here without any conditions. Adu aheo giti kana imwo ndari no horo egwikara Azimio. Peter Kennedy nake akaiga I'm confident that I will be picked as Mr. Odinga's running mate. No alirika no igwa araiga wei. Atiana mwihoko iguru. Yagiaga. Kalonzo araiga atiriri I made a personal decision to appear before the panel and we had a fruitful conversation, not an interview. I realized we did not want to give anybody an excuse that I did not turn up. Atuira ni arenda atia mwisho. Ndagiti sana ni atuira atiriri. Ana arega kuheo Kalonzo ni aguthi kurugama gitiga president. Na ni twero rathi na 10 tu. 10%. Kuma kwao. No athire na andu 10. Makira akira. Aya kwira aya ginao. Kaba Kalonzo ngithi na 10. Aya Peter Munya. Peter Munya ri araiga atiriri confidence nake ni kuheo running mate. Ona Sabina arauga ni undu wa riri wa gukorwo ni muyuthi. A young person and a female. Haya Waiguru nake araiga atiriri for the avoidance of doubt I'm running for Kirinyaga governor. I've always said that it is an honor to be considered. We another inafata na gite kia running mate enda gite gia Kirinyaga kiria aikarire kwa ihinda riri. JB Muturi araiga I believe I have what it takes. Ana kiria giothe kiagirire. Kithure Kindiki arauga atiriri we are still consulting. Umenye Kindiki ni senator wa Tharaka-Nithi na ngocia no ararugama kuo bado ahurirwo thimu ndanoya andikirwo message ndanacokia. Haya I'm available to offer my services to country in any position subject to the consensus of the people of the Tharaka-Nithi and UDA party members. Nimekuiguana nimekuikara thimara niria na andu agwake andu turari haya Kindiki todo hadikitwo nona mandikite atiriri subject to consensus of the people of Tharaka-Nithi hadira na andu acio haya Rigathi Gachagua arauga atiriri William Ruto has never asked me to be his running mate and I have also never asked him to consider me. Yatira andu twaritie Rigathi araiga uti andu maritie na Ruto ati akaheo giturwa kiu. Haya Mudavadi nake araiga atiriri we na fatana ku negotiate ruriri rwake rwa Baluya ndari fatana no riu hani ho ngwenda aturore page 7. Page 7 iratira atiriri support ya Raila agikorwo ndangioya mundu uri andu marenda ri kungithia atia Martha Karua no 2% ingiura. Raila angeraga guthura kuya Kalonzo angeraga kuya Karua the only thing agite no 2%. Only 2%. Kalonzo angeraga guthurwo ri Raila no ate 10%. Raila angeraga guthura Sabina ri hatiri kindu agite. Angeraga guthura Charity Ngilu hatiri kindu agite ona Peter Munya. Nitothie kwi mundu gwitwo Ruto. Ruto nake angeraga kuya Mudavadi ri the only thing that he would lose not 2%. Agiaga kuya Kithure Kindiki agite 2%. Agiaga kuya Anne Waiguru agite only 2% na Rigathi ate 3%. Dede Nyoro ndari kindu agite. Gwirama ni didn't understand you hau. Atiriri support for Raila if preferred running mate is not picked. Katana nyita. Ndio dinanyito aona. Atiriri for example. Ndio kahwa goda. Raila ri agitia oe umwe waya akanarege guthura aya me haha ri support yake ni gweri nwanyita ndakwira atiriri hadiketwa atiriri support for Raila Odinga if preferred running mate is not picked. Raila ri tugena 100% support agia guthura mundu uria agia guthura Martha Karua ri support yake egutio 2% peke yake nwanyita i koguo andu aya ri Ruto na Raila ri matirate ni undu wa guthura uria meguthura etarani mate support yao ri iri oho ago Ruto endetwo
ena running mate kana atari Raila endetwo ena running mate tondu ona kiria aratetu kinene ri no kwa guthura Kalonzo tu peke yake kuramutera 10%. Otherwise kuko guothe ri ndari kindu kinene arate. Koguo mundu uri ekuoya na support yake kuri mini ogwe ri. Haya tuthie page ke. Ni goda turuga piu. Tondu imwe ne tugucikora guko kungi. Okay. Tuthi nginya page 16 no siasa. Na turerwo uhoro wa Kenya Kwanza. Uria kwa bururukwo muthenya wa ira. Umwe wale mara bururukire. Page ke? Page 16. Okay. Storm of a Kenya Kwanza power sharing deal. Okay. As MPs accuse Ruto of hypocrisy. Umwe wale mara bururukire muthenya wa ira nuria governor wa mbere wa Kiambu William Kabogo. Niguo. Urora ugire ati wiguana uria uratumirwo kuria kwa mwandikithia wa ciama tigwo maiguithanirie. Kuria kwa Ruto. Kabogo araragie kuria makongeni theka. Arauga rira macemanirie na Ruto ri. Uguo tigwo maririe. Maririe uhoro wa indo cigaywo kuringana na uingi wa andu. Haya na wabunge aria mari mwaho wa Azimio marauga Ruto eno hinga. Tondu ahuraga BBI acokeru arenda kumihitukia kana kumegeria na murango wa thutha haha arendekithia gite giki kia prime kia areto prime ke prime CS prime CS iyo ni kurehe BBI na njirenge iria ahuraga niguo bunge cio marauga Ruto ari no hinga muru muno nake Mudavadi wake ona arero nigetha utuike kiu okurehe ki 70% ireto catch iyo ni catch hau ni rehe kura gitukwekire orende arehe 70% ya kura cia Western nigetha anengero kiria arenda kiria hau ni ho ararurerio kuniko kuroria haya tondu 70% yo kumiona ari ataramu ha maruga ni karima haya ni karima ni konyitanu ciama ici ingi nacio cirerirwo atiriri kuria kwa Kenya Kwanza inyu na inyu tukamugaira kuringana na kiria mugacinda okay tukarora mwacinda ite cigana cia governor ite cigana cia senator deithia ite cigana cia MP ite cigana cia MCA ite cigana cia Senate tumia riu ge kuringana ite icio ri tigo tugage kugaira thirikari twacinda ucio ni mwena wa Kenya Kwanza yes no Azimio tituramenya rako na omeko Azimio kao ni gekurekererio tugeterere nigetha tuhote kuiganania miena eri tukaiga atiriri hayari anga niho hega kana hara horu tuone nina kukwega tondu kura ici ni cia bata muno o Kabogo akiuga kura milioni 5,800 na Njoroge ri ndungeitirira handu o uguo utari kindu raneo ni tuthie page 17 nia orenda twari uhoro wao andu amararuga independent ri maragire ru mekunyitana maheo marugamio mwe ni maronire ni 11 ri meguturehera ruo na undu ria ni twarora ngatheti ya irari turonire andu ya independent ona ati andu maratarirwo guikirio kura-ini na tikwaria uru matikone tari kwaria uru yani kuringana uria opinion poll erona ni ari mari othi muno ukiringithania na mundu gwitwo Ruto na Raila andu independent mari othe andu 40k ne 47 mari othe matirakinya 1%. Rumaruga makinyitana ari kunyitana ninge mari othe marugamio mwe na ndionire amwe mena maruri fane. In total there are 7,292 aspirants, 47 as running as president. Anyita andu 47 maretha gite gia president mari independent. Yes. No menyo mwangikua ithurano no gutirio niguo na no mundu no 60 na no mundu no akue ono menye ukirugama gite gia president thirikari yagire gukuhe security we na you are running mate nginya githurano githire no do security tiagiragia mundu akue uki andu makua metoro uki mundu ko magaka gukira but iyo ni an eventuality niguo ndirauga atiriri security ri tiagiragia mundu akue kwi mundu ko magaka gukira no ruria ndokirore riri logistics cia kuya umwe angikua na gukua no akue tondu ithuothe tutikambata niguo no gutirio kingitirio haya kiuria ni riri ona hare ndireuria ri ni imagine logistical nightmare ya kuhe andu 49 security no maheo thigari ciekuo ucio tio horo wa kumasa akari thigari cigana igire umwe wa tuko na wa muthenya na running mate wake hatire na thina thigari cieho no tumane no ni mundu ni akuaga na etoro haya riu acio ni andu 47 umwe angikua na ti ati ndangikua
Angĩkua tũtingĩthurana. Mĩeri ĩyo. Andũ arĩa mararugama independent gĩtĩ kĩa governor nĩ andũ 107. Andũ arĩa marenda gĩtĩ gĩa senator matarĩ kĩama, mũndũ kĩũmbe kwĩrũgamia. Watho ũyũ waumire nako. Nĩ andũ 151. Abunge. Njoro senator. Senator. 112. 151, sorry. Teka mathabu atiriri tukoragwo na ite cigana cia senate. Ni 47. Na marenda igana. Ni andũ 151 independent. 151 kuguo o kundu kwina kundu kudada andũ atatu independent marenda gĩtĩ gĩa senate. Ucoka rĩu wekĩre ciama. Ũgaikora kundu gĩtĩ gĩa senator nĩ kĩrĩa kamonyororua. Ikina andũ 10. Haya. Andũ arĩa marenda gĩtĩ gĩkĩ gĩa atumia rĩ independence no mwa wanu twina kerucine ruo muthe Margaret Karungaru kuma Nyĩrĩ nĩ andũ 112. Andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩa MP independent ino ballot ya kũigana Ngathĩti nĩ andũ 973. Andũ 973 na gũkorwo abunge 290 290 na 973 nĩ kuonania ona kũrĩ o kũndũ kwĩna abunge atatu average ya atatu independent. Andũ arĩa marenda MCA rĩu haha nĩho horo rĩ anganoni nawe. Andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩa MCA na independent nĩ andũ 5,000 na 902. Tũkoragwo na wodi cigana? Tuko na wodi 1,000 kago dirahete 1400 14 kĩndũ 1400 something. Nĩ waigua mwaka wa 2017 governors tu no macindire marĩ independent. Na nĩo governor wa Isiolo Muhammad Kuti na governor wa Laikipia Nderitu wa Mũrĩithi. Nĩguo. Rĩu koguo yake nĩkĩ? No rigo na ndũngĩaria ũru. Baithe gwacindirwo ogwo wagweta Kĩbirũ, Wainaina Jango na Nderitu Mũrĩithi gũkũ Mount Kenya peke yake. Arafu rĩ he andũ ndathomaga ira ndĩrona he andũ tutanathoma ngathĩti ya ira. Registrar wa ciama kiuga atĩrĩrĩ registrar etagwo Nderitu. Arauga watho nĩ kwenda ũcenjio. Wacindwo nomination ile utige gũthiĩ independent. Nĩ kawindo gaka mahiro gathi ko 10 niko gatamire mathie independent. Kanyihe keherio. Tondu angĩkorwo ũrarũgamĩte na kĩama fulani. Wacindwo na nĩ gũcindwo macindagwo nĩ matige kuga atĩ nĩ kĩrĩa. Wacindwo ũracoka ũthiĩ kũrũgama independent nĩkĩ? Kwenda muonaga nĩ nĩkĩ? Ndũkiuga we independent kuma tene. Niĩ ngakena hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkahota kana gũgakota gũkorwo njĩra njega ya ithurano cia wamũrani. Tondu kaingĩ woiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ithurano cia wamũrani nĩ ciatũhinyĩrĩria. Icio nĩ wĩra wa kĩama. Icio nĩ ciama ciĩkaga ithurano. Kaingĩ ũkarora ndona tharakani thierĩtwo haha. Tũcoke page 25 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũrĩa ũkugaga. Nĩtuo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ haha gukorwo na ithurano cia wamũrani njega cie fair mundu akatiga kuga ahotwo fair and square kure ndimonaga mahotirwo na njĩra ĩtagĩrĩire magakorwo mahotetwo utie mundu wĩtĩkĩra nĩ ahotwo Njoroge makorwo mahotetwo nĩ kũrega maregaga ĩko njĩra ya kweherera thoni kurona kwĩhumba thoni kwĩhuka atĩ makorwo marĩa ahote andũ acio othe moka gũikarĩra hau na ndĩmoragia kĩũria kiumaga bucia maitho mũno ũngĩkona mundu aya page 25 ri niturerwo kema mwana wa Azimio ina thina muingi muno kuria Tharakanithi. It is in rough seas ni tondu kuna rough seas nona rough seas ni kuga riri huho cia dia cina huhukanio ndito tondu kuria kwina kindu kiretwo UDA wave na kwina political rivalry bado ya mundu gwitwo Professor Joka uria maracindana mundu to Dr. Kifujia wa NARC Kenya na Kagwema wa Wiper. Umenye mwana wa Azimio mena andũ aingĩ mũno mararũgama marĩ atatu. Wa mbere no gweretwo sibling rivalry ciana cia nyina omwe na macoka rĩu maracindana na mũndũ ningĩ wĩna kĩwave kĩa UDA gwĩtwo Mũthomi Njũkĩ na nĩwe wĩkarire gĩtĩ. Kũrĩa kutukerwo kwĩna rĩrĩ kwĩna population ya andũ 300,000 na registered voters ni 234 na Tharakanithi nĩ ũmĩririkana hĩndĩ ya Kibaki mũno kumemenya mũno nĩ iceragĩrwo kariganĩra aya kũrĩa nĩ gũkorwo na Mount Kenya National Park nĩ kũrĩ Meru National Park nĩ kũrĩ Kifuka Falls Equa Falls Gaketha Elephant Maternity haya Gaketha nĩkuo njogu iciaragira na igaĩro-inĩ historical site matura mambunga nĩ ta Tharaka Mara na Chuka Igamba Ng'ombe koguo kwĩ icigo ithatũ cia ũmbunge nĩ kũrĩ thukuru cia bata Chuka University na Tharaka University College kabisa no nyende andũ aya ndiyo no ngehe namba ciao Mzalendo Kifujia Dr. Nyamu Kagwema
Professor Rastas Ijoka na Governor Muthomi Njoki. Nikipata namba ya watu haki nitashukuru. Watu ya Kindiki sinimpei namba, tulikuwa na nyinyi jana. Haya, sawa sawa. Haya, by the ila tu aina ndo Kindiki. Kindiki. Haya, page ya mwisho dona undu mwega page ya mwisho dona nakuona Kindiki Professor Kindiki page ya mwisho dona undu mwega muno una undu ngegenia muno. This is very good. Tigo gokenia. This is very good. Hangi gukurakariria. Tacirome. Tathoma ngere haria ukocoka urakare. Remove sitting allowances for MPs. Tondu commission ni raregire abunge makoro magerera mushara okinya 1.2 million. Ni harakaru ni hahoru. Marendaga wambate. Ru SRC iraigire atiriri mehererio sitting allowances. Yes. Okay. Kori hawo ni gwika atia. Aya. Eyo ni njagai. Yeherio ke. Mahererio sitting. Akiri kukuria gobiria nyingi. Ni yeherio sitting allowance. Elia mahego bia cigana. Kuratika in numbers, the amount of Kenya shillings that taxpayers will save ni 382 million. Okay. Yes. Haya. Amount in Kenya that lawmakers will now get as a car grant. Meko 10 million. Okay, herera. They will, however. Get taxable car grant. Taxable eni. Irakirego. Haria hena thina ri ni haha allowances tondu kama ure allowances ni shiri ya bia. Allowances ni shitore. Niguo tugu save million magana 382. Ni taxable. Koguo onayo kaniri tulirengaga igoti. Niko ni grant na ndirikindu iraima ucikindu turaria ni sawa. Tena marane obia ciona cia ngari. Nyinge. Marane yago 5 million itari tax agodira. Million 5. Itari tax. Etiguo. Ruturama ne 7.5. Hadhara iko. No ni wona ntwa matunya allowances icigi ciothe. Hadhara iha. O mundu milioni 2.5 ndweka ithafu. Njoroge ndweka ithafu wone. But it has been rejected. Hey, does he reject? Tondu menda amongerwo musharo thie 1.2. Marahura hina njegeke. Mwamatunya kanyamu kanini muno mwamatigira iria nyingi. Kira muoya kio ni kanyamu kani iria mwamatigira nicio nyingi. Eno igwikara thi mundu heo bia cigana chairman wa committee. Sitting allowance. Ngiri 15. Icio ni ciacio icio tinathie. Icio tineherio. Ugikorwo vice chair uguthagwo gakomi na member akamite ngiri 8. Njuragia atire Kamau mushara ubasi ukiheagwo wa mbere ni wa gwika atia. Taru nie nitakuga atiriri ndoka haha ngarihwo ni guikarira haha na ndina mushara. Allowances ni kwenda irorwo nie ni ngoro na thina nacio. Kamau ala tondu riri ndirakuriha mushara nigetha uthie bunge ukarute wira no bado ngakuhe allowances ni ndu wa guikarira giti kiu. Mundu ni negotiate mushara wake agorenda kuheo milioni 10 heagwo 10 no gutikiru kingi ukaheo tondu allowances ni kumbia ciuragira tondu andu kamitikira go gwikaiga tuikare thi ati tuikara Nairobi tuguikara kuna niguo kugwa thirikari allowances ici ni kwenda iroro ni SRC ko ni kuo kururia. Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Good. Letodie Magathiti-ini ya the ino turamihiyukia na 10 minutes tukao tuthiete odonge ira ni gwe kwa mucemanio kuria thingira wa iragi wa Dudia ministers ni turugite ugo turari mbere kuheana uhoro uyu by the way nithio turari mbere kwaria ndeto ici cia mucemanio wa ira na ni kuragicemanirio ria mbere mwaka mugima maticemanitie Niguo ni marahitukirie biro cia kinyo igana rimwe mawatho mitaratara mawiguano maundu maingi meguteithiriria bururi uguthie na mbere ni kureciragirio taru twangitira no ndanatira no kurio cabinet secretaries maranugunaga kunuguna maranugunagira u they were raising questions of a collective responsibility of cabinet citing those criticizing the government and its economic policies. Aria makaiga na no turi guku ri kuri andu maranegenia thirikari na turi na uku kuri ona andu macabagia thirikari na gweta no mucemanio kona moka no tuma haha ri mathia guturumia munene andu aya ri wa watia
tareke thome gore handikitwo taurei mekwenyihia muno taigure harero some cabinet secretaries they raise questions of a collective responsibility of cabinet citing those criticizing the government and its economic policies hai again questions ciuria ni roririo horo wa legality na implications ya riri kana uhoro wa kiwatho na maimirira ma undu cio wa uria thirikari kana duty ya minister gika ikigeria gucenjia bills retrospectively kucokana thutha umenye maundu mamwe ri umenye thirikari ikoretwo igicamania na maundu mamwe ni mahituke ni mahinda no ihote gucenjia mawatho mekiritwo na ndire ya ratify president ni aracokirie kiwa rauga na hinya ucio hinya ucio naguo Kalonzo arauga ata humwe na ine Wiper leader Kalonzo Musyoka has a hidden card to run for the president if anything in the event that he misses out on the running mate position in the Azimio la Umoja One Kenya coalition. Era maitu ria Kalonzo arauga. Maitu Kalonzo wa Musyoka no akuria Saikuru Mwingi Kitui. Arauga na ndio mutogore wake amakia Wiper. Arauga kungi ukondo ahe card ya hithite na ha thutha onaguo gatheti yandikite. He has a hidden card. Na card ino kamishomora kuringana na itua ria kamiti ria amarito maria maraneanirwo matatu kwira Raila Odinga. Nama to the page 10 tondu Kalonzo tu oraugire oguo no ni andu mehometa ko headliners ni andu mehomara mutinde ni kuigirirwo ni andu mandu mehau ake hena mundu itagwo Enoku Wambua ni senator wako ndugwitagwo Machakos Kitui na Enoku Wambua nari kamiti-ini ni ora ikaga interview na tuka Kalonzo arauga ti interview ni conversation ni hede damya head difference ya conversation na interview arauga ti interview arari conversation ni kwaraniria ticuria tonjira kweherera Wambua arera Kalonzo turathi nginya irebe-ini ona warega kuheo mundu nguromia Kalonzo ngoro etagwo Makueni MP Dani Manzo nona Manzo ndi mukuraga haho siasa ndi mukwaga the Citizen no cio ngene uyu wa Makueni uyu gwetwo Mutula Kilonzo Junior ni senator acio atatu nio maromia Kalonzo ngoro nio maramwira we ndio tutiragwagwo na tutienda kuigua riu kuratuika atiriri aga kuhituki na niki undu uragirwo uke haria muico-ini nigetha kawindu gaka gatigakorwo ho no haria muico-ini hakuhi githura one murani ngimetu aku muthe tuthurane rucio mweri 16 yani undu ati ndari kundu angithie riu Kalonzo arauga aka ti we kana andu ake marauga akorwo ti we ni ekurugama no ndina nganja ndagirugama ndina nganja no igure ruto akiuga ati ni kuhinga poti ya Naivasha araigire wira ucio wa gukiliari ekuruta Naivasha na Nairobi aucokia Mombasa Governor Kenya Juane Kuruti Mukenu araugire ni miario reckless talk reckless na gikuyu ni kuwa miario tari na kiene na ni economic sabotage ni guthoga uchumi na utonga wa bururi kuhutia poti ya Naivasha uguo ruto arauga ageka atuka president ni undu muru muno ucio tucoke page riri twigura tukombete page 5 Fuliza o kiumia turafuriza bilioni 9 na milioni 700 o kiumia Fuliza 9.7 billion na Fuliza igoro tondu ndirona haha ati ungifuriza ciringi 100 uria go ciringi 2 o muthenya kinya ria ukarikia guciriha no riu menye munyaka wa uria Safaricom ikorwo naguo ri ni ati irengagira gikingi-ini uguo nikirona mirihire ri iguru ana ni 100% andu matiregaga na bia cia Fuliza ungifuriza 2,500 guthie na iguru o muthenya ni ciringi 30 ungifuriza 2,500 guthie na iguru o muthenya uri ria go ciringi 30 ginya hindi iria ukariha the faster you pay noguo besiri wagirie kurengwo cie na niko hetwo mweri mugima taru oya kiria grace period ya mweri mugima mweri mo wathira niko ajagia kurengwo taru ngia ciringi 100 rimwe ri umuthi ni mweri cigana mweri 13 iyo muthenya uri ngagirwo ciringi cigana igire ciringi igire rucio ningi wongere cioke wa 4 ungiriha Wednesday ungiriha Sunday urihe wa 6 ndo na cokiro kugete ukugete ukuhe mweri mugima wake kuriha thiri uyu kana kwajia ungekota tarihite ni mego gukinyira mekoja gutengeria igtaru ngekomba umuthi ri ngoya hinda rigana tere kwajia kuriha immediately onongeriha onongioya no wetha ici no rihe na woe ingi na urengo kibao kiria na ru ngikara thiko nyingi tarihite ri noguo ukuriha mbeca ngi gwi Safaricom riu ri ni twakomba ni moigura tukombete tufurizete
mwana uyu ngenaguo ri ni gambling mbeca iria turothithia na vile tuhuthagira M-Pesa gwika atia kutha tuthithitie ciringi o muthenya daily kata mbeca cio muthenya milioni 463 o muthenya mbeca iria tuthithagia. What do you mean? We are rich. Tukiandwa togo 463 million ni o muthenya nicio mbeca iria tuthaga nacio kuria kwa sports. $4 million. Sports. Nona mifira-ini. O muthenya na ni kuri mariaga ni kuri no ndui gutie mundu iraokia hinya na guthagwo ni mundu kinyitie miaka 18 guthie na iguru na ni ikoragwo na license ni ko eheanirwo license no o muthenya tuthithagia milioni 463. And let me tell you ugukora haha kambuni cia guthithia ona itire rege mbeca nyingi cionaga mbeca nyingi icokaga kuri Safaricom. Kuri aria marari etagwo muhindi arei arei ni aingi andu mariaga riu andu aria mararia nio aingi ukira kana tugi atiriri twa bet mufira wa Arsenal na Tottenham andu ana ri maiga Arsenal ni kuhotwo atatu maiga Arsenal ni kuhota na atatu maiga ni guthie draw no result ni imwe menya it's one result aya get draw gutire draw gutire bia ruko gwari mwene ariaga the other two arima kari yake one nanyita there are 3 results win draw loss Arsenal ya hotari mundu kugite Arsenal ni kuhotwo ri ni ate na mundu kugite draw koguo no na ikoshi masiringi 10 ri isikugayana gwori na akora aria mekwete Arsenal ni kuhota ti ingi no ngirora probability ri odd ikoragwo icon marona ni mo iginya kurora odd ru odd ikoragwo ituheca tunini icon ti mwire mareria ni kuhota no ne kore hindi ria mahiokagio metagwo bookmakers jigua gandu kagutha kambuni no ni hega no ni gandu magaikira makinyaga hau kianda kambuni ya Safaricom iratwandikira andu 300 mathie kuri Ethiopia no ni turahingurire branch Ethiopia ni turahingurire riu tu Ethiopia Safaricom itongoragio no Njoroge witu ni wakundugo gwitwa riri kuria kuritagwo Nyandarua etagwo atia Ndegwa Peter Ndegwa wa kuma Nyandarua niwe munene wa Safaricom ni turahingurire kuria Ethiopia we are a Nyandaruan by association na riu menye kwanja nona Ethiopia ratuhe a very good market ya makiria ma andu milioni 100 koguo na kambuni iria cikwenda kurumirira Safaricom Ethiopia is a very good market na menya ni kwaragio githungu nago ni maragia mahari kina icio ingi kiria ri ni kwaragio githungu riu turambira kuya andu 300 no na mwiro twaukinya andu ngiri iyo ha Kenya mathie kuria Ethiopia tukaruta gawira na Safaricom oh yes ni mararaniria itondu naguo no ona thirikari ya Ethiopia no ikwenda gukiguneka na andu ayo kuona wira na kuma Ndego ingira guku kwagirite muno baona faida maundu mega Safaricom yethakarite muno ndunengera mundu Nyandarua handu ona ria hagiraga ona Nairobi no ndweterere munene wa biraru ni munene wa jeshi Robert Kefushi no wa Nyandarua good okay haya toka guko Nairobi toka Nairobi Jubilee rugamitie u Jubilee rugamitie igathe ni wako no Nyandarua haya Kenya Kwanza mena u mena Sakaja na mundu gwitwo Mushiri ni wako no Nyandarua you are controlling this city ndajitha kaundu no watho hold on ni Nyandarua Nairobi ni ithuĩ turoya Nyandarua tu hamwe ino Nairobi njoro ino mwatura mu I like Kamau tabia ke tondu mundu wa Jubilee oya Nyandarua Kenya Kwanza moya ni Nyandarua tuko sawa ama tuko sawa hii town tumemaliza hiyo gazeti tumemaliza, twende break ndio tukibie uko Nyeri ni sangapi? Na idhaa muno. Ririkana idhaa rĩa igere kama ure. Nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma siasa tũngenda kuma neutralize ri. Tũgũkorwo tũkinirwo nyĩmbo njega mũno cia country music nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Rogers na band yake. No ndukamene siasa Njoroge. Siasa nĩ njega, ndugacimene. Siasa iko sawa, usichukie siasa. Disithoire kĩrĩa thoire nĩ the
ni insincerity ya andu acio amwe ti othe ti very 100% but rimwe ri ungirora ri what should be the issues singiaga maheni tingikoca ma maheni murio wote tini maheni macio kuni kuo kururia tiga gucimena ni njega uru no haro tau no ngo ni na hatu ru ati twaji korwa tondu we wikena na ni ndikona acha rucio ni ulimu lakini siasa ni mzuri kwanza ukijaza siasa safi ni mzuri sana siasa ni njega na ndithege no ru ndirarora ngona uria andu maraikaniria ciugo ngeyuria is that the right way to do it acio ni otwagirwo kurunga tumere matikarumane no siasa nicio icenjagia kundu na maundu nicio itumaga thibitari gie ndawa bara yakwo thitima yuke mai moneke kugie thayo maundu mau mothe ni siasa itumaga correct tuko pamoja hau no cirite wega pio na bati okobio kigena weekend njega na wetaguo na Nairobi ni amarauga ni Nyandarua na kuni kukururia Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Lipa Mia, Jenga Papo Hapo, ni mpango mweru nyua wa Top Care Land Investment Limited. Haria wari ha broti, shirigi girigana rimwe, ugetekirio gwaka hau. Icio ingi turikanire. Mugudoyo, turawita Juja Paradise. Broti cicie guku Juja, haha nugamite. Naguo thogora ri. Ni gutinagia. Tondu tuthiete thi nginyagia 495,000 only. Rihagiri igana rimwe witikirio gwaka hau. Tucerere Ruiru, Greek Towers, First Floor, kana tuhurire thimu namba 0748 705 405. Top Care, ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndĩraigua ucio niwe baba. Ndina kanyaga kumuona kiurakiria. Lea araugire kimemia tunaweda kumura. Pridfi nike kiratuma ndukaugie undu. Aria tu. Taruo ke kuga mundu gukiorondera ha mai-ini mayari. Thirikari itu kai mutangiriguo ni tha turugamira jua kai sector thiini wa tabarira ya kimuri tukoragwo tukiariria maundu matiganite. Index ya Kenya tutiaga watho ndugetigire Mathare nikuo kwina the best doctors Kenya yothe. Augo hora Mathare no ha Mathare wananchi tuge mujumbe arwara ne athie thibitari ya igicagi maria mekuo na maria meguka. Senate iraona te kuninwo na ni makuri andu mendaga kuraga senate. Nyambe juge ndi ndandikira president. Ndi ndandikira ona ngimenya uri andikira. Ona ndiyo murikihirio tha thayo o ndumwe na wendani.
wavulana na wasichana mmekuwa ni tisho. Wazazi ushangaa na yale mnayofanya. Mundu ucio are hau athikiriirie Paulo akimurora na akiona ati mundu uyu ena witikio wa kuhona. Ni kwagire na andu mageciria atiriri enyoni iciri tugicinyita ri andu mariuka gwitu magaciona magatuhe mbeca. Enda ujire ni kiheo kiriku gienda muthenya wa umuthi. Ngenda riko. Riko? Pesa kana pasa? Wewe duwe bia wewe mwiretu. Asa. Tuonete maigi gukira. Ndenda bahasa. Niguo rauga? Ndenda bahasa. Aigikorwo ciana icio ciaretwo muciĩ ũcio na nĩ cia mũthuri ũcio, family ndĩ na right ona ĩmwe ya kũingata ciana kana mũtumia wa mũtigaire. Igoti nĩ rĩkaga kĩndũ order ciĩtagwo cia revocation. Ũhoro wa ũgai ũcio mekire mbere-inĩ ũgakanjwo ũkerwo kwambĩrĩrio o rĩngĩ. Gwendaga kuga ũhoro wa magongona ma ciana cia single mothers na especially mũirĩtu ũrenda kũhika na nyina rĩ nĩ ahikĩte magĩtigana. Nyina ũyũ hĩndĩ ya mũirĩtu agoka kũgũrwo no nginya agatwarĩra mũthuri wa njohi ya kũmũrĩha. Na nĩ ũigua athuri ameragwo me makũmbĩ-inĩ. Anengerwo rũhĩa wona kunda rĩ nĩ ndũngĩrega rũhĩa rũu nĩ warĩhwo ũciari waku.